Ene mĩgũnda 2,000 arĩa maikaraga mũgũnda-inĩ wa ĩka 6,000 nĩ maikĩtie ihoya makĩũria mĩgũnda yao kwambatĩrio gĩkĩro nĩguo metĩkĩrio gwakaga manyũmba manene. Kũringana na CEC wa mĩbango na mĩgũnda kaunti-inĩ ya Kiambu, augĩte mĩgũnda ĩno no yambatĩrio gĩkĩro kĩrĩa marenda, no mbere ĩyo thirikari no nginyagia ĩtigĩrĩre mĩtaratara ya mĩbango ya maĩ ma kũnyua, ũtei wa maĩ ma gĩko na mabarabara nĩ yarĩkĩrĩra nĩguo kũgĩe na mũbango wa mĩakĩre na mĩikarĩre. Rĩu nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgũzoni area yao agĩkorwo nĩ gũqualify high density tondũ nĩ harĩ maũndũ matiganĩte tũgũthiĩ tũkĩrore na tumenye nginya uria boda ritũ gwĩkana the neighborhood twarora maũndũ macio mothe twatua itua nĩ tũgũkĩmera. Watu wengi ni wale wa kujilea, wamama wamezeeka, watoto wao ni kujilea. Wakijenga hizo nyumba za kukodesha watakuwa wakipata faida, na serikali ya Kiambu pia itapata faida nyingi sana. Itondo andu matikĩiganaine, kwĩ mũndũ wĩna hinya, kwĩ mũndũ ũtarĩ na hinya. Rĩu ũrĩa ũtarĩ na hinya akorwo ekũhota gwaka na mabati ahota gwaka na mbaũ, akĩũria kũhotithio nĩ Ngai. Ũrĩa wĩna hinya enda ona gwaka ngoroba ya 10 nĩ hinya wake ũrĩa ahetwo nĩ Ngai. Mĩaka 12 ĩrĩa maikarĩte gũkũ maugĩte matikoretwo makĩhĩtũkĩrio mĩcoro yao nĩ thirikari rĩrĩa amwe ao marenda gwaka mwako ngũrani. Andũ nĩ maikare gũra maya kwenda na nĩguo thirikari onayo ĩroiga nĩ gũsupport atĩ mũndũ atiganwo ake kĩrĩa kwenda, ũrĩa araiga ng'ombe ciake harĩa, ũrĩa araiga ngũkũ ciake harĩa, ũrĩa araka kanyũmba ta karĩa kamwe ka mabati nĩ aikare au na thayũ na ndakagio nĩ mũndũ, tondũ thayũ nĩyo kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere. For any development we require security and peace for you to be able to undertake your activities. Matanya ma aikaria gũkũ nĩ gũthathaũra matũra ma Gĩthũrai na Rũirũ kũrĩa aingĩ maikaraga makĩruta mawĩra mao taũni-inĩ nene ya Nairobi, na kuona barabara nene ya Nairobi gũthiĩ Thĩka ĩhĩtũkĩire o mũgũnda-inĩ ũyũ, makauga nĩ megũkinyũkia itacũkia rĩnene rĩa kwambatĩria ikĩro cia gũkũ. Ũthahũthia andũ kuma na kũrĩa Gĩthũrai mangĩũka gũkũ nĩ marĩonaga nĩ kũndũ gũikarĩte na njĩra njega, nĩkĩo tũrenda gũkorwo kwĩna upgrading njega ya nyũmba iria tũgwaka na at least mũndũ agaka mwaka ũrĩa wagĩrĩire. Kũringana na thirikari ya kaunti ya Kiambu, wona mĩgũnda ĩno yambatĩrio ikĩro, arĩa matanyĩte gwaka marĩhĩtũkagĩrio mĩako yao na thikũ 7 harĩ nyũmba ĩtarĩ ya ngoroba, no harĩ arĩa maraka nyũmba ya makĩria ma ngoroba ĩmwe ĩrĩhĩtũkagio na thikũ 30. Tarĩu macio tũratuga tũtiagĩrĩirwo gwaka nyũmba cia ngoroba rĩ kana nyũmba cia gũkomborithia rĩ twĩtĩkĩrio. Tucoke twĩtĩkĩrio nginya gwaka cia biacara. Tucoke twĩtĩkĩrio nginya ũkĩruta wĩra wa kũrĩithia, tondũ no tũrĩithagio na rĩu, karĩithia ng'ombe, ũkarĩithia ngũrwe, ũkaiga nduka, na nyũmba icio no gwako igũgĩakwo. Wendi wa ene mĩgũnda ĩno nĩ korwo no mahotithio gũkorwo magĩaka nyũmba nene na cia biacara nĩguo mahe aingĩ ũikaro. Itanya arĩ gũthathaũra akombori aingĩ arĩa makoragwo matũra-inĩ ma Gĩthũrai na Rũirũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Murera, Nyakinyua, Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.